kana ikarite thi wa munengera no gukira aya watoto ndokeni na iyo niyo jeshi ya mwezi ikoro i hau iwa githomo ukaugeithie ukatugote ukawa githomo tugote mani uthekaga wega itaine akamwira wambitie jeshi yaku ndiu hari eri jeshi mwiko ukaiha kamwira mwezi mwambitie isigire aciari akoro maheagwo ri mutongoria wa bururi hihi akigerie kuona uria ngeka tondu ti njiganu thiku ici uhete mundu ciringi 2,000 mutorire ni murito muno kana tiguo na riu ningi riria gwatuika ni cioka riu ningi igagicererwo riu wari na mathina mweri umwe kana mweri imwe wa mweri cirakinya wiki ya gatatu kana ukaigua kare mukaheo mweri ki ucio ngi riu tugakiuga mutongoria wa bururi ni agire guikara na andu ake thi na andu atondu ni arakaru na mena kiriro tugerie muno kuona uria mangikwo niguo na andu aria angi aria mandikitwo mawira makirihwo micara ya mwico wa mweri nake mundu mukuru akagucerithirio ki icio ciake na indo cia thirikari ni iheanagwo na gutire kindu tuonaga ona gutire mundu turi tuona okite gutung'etia atumitwo ni thirikari oke aririkane gicagi giki hari undu mwe ndenda gukinyeria munene witu ona tucagi tutu tunini ni turirikanwo tondu andu acio no mena kura cia gukamathura tire mundu uheagwo ona ndururu na gutire mundu tututagira kinya parliament kinya ona county wothe ona senate gutire mundu waragia uhoro wa village elders no kaundu gakionekana kana ni census kana ni ki village elders nio maroragwo muno cibu akoragwo gwake kuraihu nie ngere ya ngima andu ni mokire kunjira guhana gutarie ngikira gwithama maitho rucine ni mokire kunjira guhana gutarie na gutire ona ndururu